Eastleigh, muciĩ munene wa Nairobi. Oi thina, oi maithori, maria mothe turiraga iguru ria muturire, ni maithori maingi muno, indi Ngai ni atuonaga. Nĩkuo tũigĩte ndurumeni itũ ya gũthũrima ũkui wa nduthi kiumia gĩkĩ. Maitho maitũ merekeirwo mũrurumo wa nduthi cia thitima, wega na ũru wacio. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mĩeri mĩnini thutha wa teknoloji ya nduthi cia thitima kũrika bũrũri-inĩ nĩ cianjĩtie gwĩtĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi, no mbere ya ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩhinyio, arĩa manjĩtie gũcihũthĩra nĩ matarĩrie ũritũ ũrĩa matũnganĩte naguo gũtwarana na mahinda. Tũngĩaga gũthomithia atwarithia a nduthi ũhoro wacio, nĩ ikũrehe accident nyingĩ ta andũ wa mbere. Mũndũ ũramenyete kũnyita kĩraci, rĩu ũthiĩte ũguo bara, ũrathiĩ tũkĩra ũgĩthiĩ kũrũga bump ta andũ kaingĩ tũnyitaga kĩraci ũkĩrũga bump. Ũgĩthiĩ kũnyita ũrakora ahutia rĩera hatirĩ kĩndũ. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũgũthire kinya ngari ĩrĩa ĩ mbere. Aerezerwo ũhoro wa speed ya gũkũ mũndũ ndagateng'ere. Tondũ wateng'era nĩ ũkũringa andũ. Tondũ ona andũ a ngari matũmenyerete gũtwona tũkĩhĩtũka nĩ mũrurumo. Na thaa ici tondũ ĩna mũrurumo mũndũ wa ngari ona ndarakũigua. Ũguo accident nĩ raithi mũno kuoneka. Rĩu ũrakora woima haha wathiĩ wataima kilomita 7 cia hakuhĩ gũthira. Ũrambindwo rĩu ũrakorwo na customer ũcukishe. Ũcoke rĩu ningĩ nginya nyũmba nigetha ũthiĩ ũgacharge betiri ĩyo. Kuona nduthi ĩno ndĩrĩ inegene, atwarithia maumanĩte na gũthugunda njĩra ingĩ cia gwĩthemana na mĩtino. Amwe ahũthĩri ingĩ a barabara mamenyaga nduthi nĩ ĩramakinyĩra kumana na mũrurumo wayo. Ũcio nĩ thĩna ũmwe. Tondũ rĩu ĩrambindi ũtinde ũkĩhũra honi. Ũgĩthiĩ kinya wona kinya hatarĩ mũndũ nĩ ĩrambindi ũtinde ũkĩhũra honi. Tondũ mũndũ no acomoke o rĩmwe tondũ ũrĩ ndĩraigua inegene rĩa nduthi. So unapata huyu mtu kitambaa kuja asikanisa ajue ni kitu gani anakimbia nao, inakuwa ni challenge. Alafu hii mentality watu wako nao wanasema, hii kitu nikiendeza nitakosa kuzaa watoto. Wacha kuja waelezwe kabisa, wawekwe chini waambiwe hii kitu ukiendeza itakuwa na changamoto ama itakuwa hivi na hivi, ndio waweze kuelewa. No andu a nduthi katuhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Tondũ andũ aya waingĩra apu-inĩ no kũiywo raiywo. Andũ wĩkĩre mbeca nĩ kũruta ũraruta. Ona gũtuĩka nduthi ici nĩ irahonokeria atwarithia mbeca kumana na kwaga kũhũthĩra betũrũ, itirĩ na ũhoti wa gũkua indo nditũ, na mũhĩnga mũnene arĩ ũnyihu wa kwaga wa gwĩkĩrĩra mwaki makĩria kũrĩ iria cirerĩgĩrĩra ceceni cia kambuni. Nduthi ĩyo nĩ very naked comparing na nduthi ici ingĩ tondũ nginya ndĩrĩ na chain box, betiri yayo tondũ wa gũkorwo betiri yayo nĩ nene. Nduthi ĩyo height ya kuma na thĩ gũka harĩa betiri ĩrĩ nĩ inji nini mũno, ũguo nduthi ona nĩ rathiĩ yarũga pampu ĩgakũrũta rami. No kĩrĩa ingĩhoya thirikari kũringana na system ĩrĩa ya nduthi, ĩgeria atiri gũthondeka gatuthi, nduge ota box no nĩ nduthi ĩrahũthĩra kana ĩrechange, nduthi ĩyo yenyewe ĩrechange. Kũngĩtuĩka nduthi ĩno nĩ ya gatawa na ekore kiumĩra kĩhinga-inĩ, nĩ ũhũthũ mũno mũtwarithia wa nduthi ekore hatĩka-inĩ ya mũtino, ona kana ehithĩrwo ona gwata gũtabanio waganu. Tũra tũkue manyuo na bado nginya nĩ ũrakua mũndũ ũngĩ na nginya agakũiya. Nĩ makũiyaga. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ anake aitũ makaremwo nĩ kũgũra nduthi ĩno cash tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ. Rĩu kũrambindwo nginya arĩa mena merirĩria ma gũkorwo na nduthi ĩyo maroiga no magũre nduthi ĩyo na rũni. Ona kũrĩ ũguo arĩa macihũthĩrĩte matiagĩte kũhũrĩra rũhĩ teknolojĩ ĩno, makiuga wega wayo ũkĩrĩte maũru. Ndanyua maguta ma kĩndũ 1,000 kana 200 hau ũguo kũringana na wĩra. Na nyuĩte maguta ma 1,000 makũndehera ciringi 3,500 gũthiĩ nginya 4,000. No rĩu thaa ici ndĩna nduthi ya thitima, nĩ ũkora ndĩrahota kũiga makĩria ma 4,500 nĩ tondũ wa 1,000 ya maguta. Ndĩna thĩna wa mwaki, tondũ wa mbere wa charge betiri ya mbere ĩyo ĩngĩ yathira ũrĩa ĩngĩ ĩrakorwo ĩgĩcharge. Rĩu nĩ nduthi iratũtwarithia wega kĩmũhuko, tondũ mũndũ nĩ araikara na mbia mũhuko. Asukume hao watu tafadhali wakuje ground, wakutana na viongozi wa pikipiki, waite hawa riders, wapewe mafunzo, waambiwe advantage ya hii kitu ni gani, na kama kuna mahali pia sijaundwa mzuri tuambie warekebishe. Na tondũ manufacturer nĩ abati
guko aikarite the stakeholders, the consumers, amenye niki gibati gwiko niki gitabati gwiko ri kindu kire andu aya magite kambuni ici twina cio thiini wa bururi ni kindu gitagwo training na participation ya gukorwo maki-involve stakeholders aria consumers na marahuthira machine ici. Kuringana na jeshi ya nduthi matura-ini marona hari bata munene wa atwarithia a nduthi kugia na mathomo megie uhuthiri wa nduthi ici amwire na ngurani nene iria marahuthagira cia vetro amu kwaga gwika uguo marauga ni gukunyita ugeni kimera kingi kia mitino miingi kumana na uhuthiri wa nduthi ici makiria kurera mahuthagiriria mawatho ma barabara. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ni gatagati-ini ka honge iria iroka iyukitie maundu ma kiriu na njira nene indio na maundu maya magiukaga kumwe ni maretikirwo na kungi magatungio uregani munene ni atwarithia a nduthi indi uma wa horo ni ati gutire mururumo ona umwe urugamagia technology ngano cia nduthi kuma ituri ria Eastleigh kaunti ya Nairobi. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene.